Mwena wa Mwiki gĩcigo mbunge gĩa Kasarani kaunti ya Nairobi nĩkuo atwarithia a nduthi maragunĩkire thutha wa kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega na ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ Peter Wambũgũ. Ũteithio ũyũ ũrĩa nĩ hamwe na tũrembeko twa kanua na maniũrũ, matangi ma maĩ hamwe na sanitizers nĩ wa kũmahotithia kũiga ũtheru na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ya kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19. Tagwo Joel Mwangi wa Kimondo na nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa PEMWA gũka gũtũrehera maĩ ma gwĩthamba na agatũrehera nginya masks nĩ tondũ nĩtũkoretwo na thĩna mũno wa maĩ ma gwĩthamba. Kuma corona yokire tũtirona mheshimiwa tũtirona wa gũtũhera maĩ, no twakena tondũ kuma twamũhe mateta maitũ ona thikũ igĩrĩ ti thiru na nĩatũreheire maĩ na nĩatũrehera nginya masks. Wakerĩ nĩatũrekeire nginya change twatũire haha tũhĩte nĩ riũa tũkauragĩrwo nĩ mbura, no rĩu change nĩatwĩkĩrĩire, andũ nĩmakenete mũno na tũramwĩra athiĩ na mbere na wĩra. Hĩndĩ ya ũheani ũyũ nĩrĩo Peter Wambũgũ kana PEMWA aroire mweke ũyũ kũria atongoria gwĩthema ũteti ũtarĩ na kĩene ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya arĩa mamathurire marabatara gũteithio kumana na moritũ marĩa menamo ma mũtũrĩre. Ndĩraugire thĩinĩ wa Kasarani gũtirĩ na mũndũ ũracubũrĩka ũhoro wa andũ gwĩthamba. Kahinda gaka tũtikae gwĩciria ũhoro wa siasa na twambie gwĩciria ũhoro wa kũrumana. Ndĩrenda kuga twagĩrĩirwo nĩ kũrora andũ aya, tũmahe gĩa kũrĩa, tũmahe mask na tũmahe maĩ ma gwĩthamba nĩgetha tũhote gũ-save lives yao, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ nao na mbere. Nĩ tondũ atongoria macagũrwo nĩgetha matake care ya mwananchi, no rĩu nĩtwagĩte atongoria nĩmorĩte ground, no wega nĩ tondũ wa kanyamũ karĩa kanini ndĩnako nĩko ndĩrageria gũcokanĩrĩria tũhote gũteithania na andũ aya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mũrimũ ndũrĩ na siasa, ti politics tũrahũra nayo, ũguo andũ magĩrĩirwo nĩ gũteithania, mũ keep distance, mwĩthambe moko, mũ sanitize nĩgetha maũndũ mothe moke wega na nĩgetha mũrimũ ũyũ ndũgakorwo ũgĩtũhutia. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno atwarithia a nduthi mwena ũyũ no maragunĩkire na ũteithio ũngĩ thutha wa mũtongoria ũyũ kũrugũria harĩa makĩire ha kwĩgita riũa na mbura. Tũramwĩrire atwĩkĩrĩre kĩnyamũ gĩkĩ na ona ndĩnathira thikũ ya kerĩ ararehe, na nona rĩu nĩtuona kwĩna nginya sanitizer nĩatũrehera na maski na maĩ na tank. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.